Nĩ thitĩnji ya matatu ya Tea Room arutwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthiĩ kwambĩrĩria mathomo ma rũtha rwa mũthia wa mwaka. Matiuma na wiki tiga gweterera ngari. Pena kuanga so 3. Lakini sasa leo tumepata hapa ni 800. Na umepewa tu fare 500. Lakini unapata ni fare ni 800. Sasa kutaendaje? Mwena-inĩ wao ene matatu maugĩte ti wendi wao kuongerera marĩhi, kuona atĩ ũnyihu wa ngari nĩ icũngĩrĩirie kuongerereka gwa thogora ũcio. Njikarĩte haha almost 1.5 hours itekuona ngari. Rũciũ tũkũrĩgia matatũ. No gwa kahinda kanini bei ya pada. Yoga ciringi 400. Rĩu nĩ tuona ciana iraingĩha mũno, no twĩna ngari nini mũno. Koguo tũkũhoya mũno ngari ciũke, ciana itikarĩhio goro. Ona kũrĩ ũguo amwe a ene matatũ maugĩte aciari na arutwo arĩa marahũkire tene matinanyitwo nĩ mũhatĩkano wa ngari. Rũtha ici rĩo tũrona he aciari mo macereirwo mũno nĩ hĩndĩ mararehe arutwo ao, na nona ta mathaa ta maya ma mũthenya gũtirĩ na ngari. Sasa inabidi rwĩra bidi meterere ngari o ĩrĩa yoka magũthiĩ hamwe na andũ aya angĩ a kawaida. Ona kũrĩ ũguo kambuni imwe cia ũkui wa mũingĩ nĩ gwĩtĩkagĩria arutwo kwamba gũthiĩ na ngari iria igũkinyaga andũ arĩa angĩ magĩeterera. Tarĩu makimba gũkũ tutigagĩrĩra ngari nĩ yagerera borithi makaguo wega rĩu kandireba citũ nĩ moĩ no nginya matware ciana icio nginya cukuru thĩinĩ nĩgetha matige nĩ makinya. Kama kuna student yoyote ambaye amebaki hapa aingie kwa gari hapa mbele. Student yoyote anasafiri na kuru gari kwa hapa mbele. Ihinda-inĩ rĩu mwarimũ mũnene thukuru-inĩ wa secondary wa Njogu-inĩ mwena wa Tetu nĩ agiririo kũingĩra thukuru-inĩ ũcio nĩ aciari na arutwo arĩa mauma na matũkũya igũrũ rĩa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia thukuru na wagi wa wĩigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake. All we want is one, the head teacher to go and the BOM chairman. Sababu the school is run by only 2 people. There is no PTA, there is no board, the board ni mtu mmoja. Tunataka aende na aende bila kupigwa. Aende. Thukuru cierĩgĩrĩirwo gũkahingwo mũthia wa mweri wa 10. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.